Ana igwa mundu akiuga ihi nderirwo ritwa riu dikana tuane guku kana he mundu ukoragwo ringi na maritwa meri ukaigwa ni etagwo Wachira na Wachira ucio no we Gatonye na Gatonye ucio riu ningi no muhiano ndiraheana Gatonye ucio riu ningi no we Mburu riu weciria riu ukarigwo ngo mutua ritwa ririku ukaigwa hemu uri urenda gutuena ritwa maritwa maingaingi he mundu ugaga ihi tondu mundu uria tubatie gukorwo tugitua ritwa riri etagwo Thanda Boiro na niĩ kwa gutikugia ritwa Thanda Boiro hapana mwana wako ndegwitwo Thanda mwana wako ndegwitwo Thanda Boiro niĩ ndikumutua guo acha kumutua Alan John ukamutua maritwa meri ma githungu Thunderbolt ugagicenjia nake uria koiga acha niĩ waciara njagirwo gwitwo uguo mwana wa mbere waku agikorwo ni ukiri na muciari ucio wa guciarire mundu rume baba wanyu mwana wa mbere wakahia ubatie gwikorwo gitua baba wanyu ni kuri andu moigaga nie muthuri ucio maundu maria ngereirie ruo ruria ngereirie nie madingi muciara muthuri ucio ndimumenete muno ndingienda kuigwa gwakwa ritwa riu ona kafanya bejiere my brother riu kugiikana atia icio nicio ndeto ya tugukorwo tukiarĩrĩria rũcinĩ rũrũ kũngĩkorwo wĩna kĩũria kĩngĩ ndeto yothe no twĩkĩrie SMS namba-inĩ ya 20014 no tũtakĩambĩrĩirie ndeto ici ciothe mũthuri Wachira wa Kĩvoi Kĩnyambe ngũgeithie rũcinĩ rũrũ rwĩ mwega niĩ ndĩ na thayũ mũno mũno kũrĩa woima gwĩ thayũ ona kwenda tiga kũrĩ kũhoro na kwĩna thayũ mũingĩ na makĩgeithĩke athikĩrĩria aitũ acio matwendete mana marokaga gũikara hau ũguo angĩ manjĩraga niĩ mwĩraga Tonye ndiendaga kuma harĩa nĩ ngorwo ngĩmũthikĩrĩria tũkenagĩra Ngai ngauga nĩ wega na tũkamacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo njĩtagwo Wachira wa Kĩvoi Wachira wa Kĩvoi ngoragwo ndĩ mũgathigia wa mbarĩ ya Chai rika rĩakwa nĩ rĩa Maina nĩguo rika rĩa ũkũri wa thĩ kũrĩa gwitũ Nyerete tũgatũũra kanini getagwo Mũkarara harĩa handũ ha gwĩtwo Kamahoru kana Nyamĩthore karĩa kairia kana ningĩ kangĩkinywo na makinya kũu gwitũ nĩ kũrĩ andũ mandũmire ngeithi metagwo agathigia othe a mbarĩ ya Chai na mũndũ gwĩtwo Njũkĩ kũrĩa Mũkarara MCA Mũtarajiwa na wakaba wa ngũkũ nĩ akũnjĩirie ngũgeithia andũ acio othe manyitanĩria na arĩa angĩ ngeithi ciao ndĩnyitĩte na moko merĩ haya thengio na ngeithi nĩ nginyu na tũgakena tondũ ngĩigua mũndũ akiuga tũgeithĩke no mũndũ wendete gũtũthikĩrĩria ha mĩtambo-inĩ ya Kameme FM tutanaingĩra rĩ ndĩrenda rĩmwe tũgokaga tũtanambĩrĩria tũkambĩrĩria na thimo tondũ andũ nĩ magwetaga maũndũ maingĩ ma thimo no ũngĩũria mũndũ thimo ĩyo moiga yugĩte atia when ena idea ũrĩa ĩrauga the general idea enayo no ũngĩmũria haca kĩũndũ gĩkĩ nĩ kuga atĩa ta ithuothe nĩ tũinaga rwĩmbo rwa Kamaru mũtemi wa thano ti wa themithũ ũngĩũria andũ mũtemi wa thano ti wa themithũ nĩ kuga atĩ andũ aingĩ matiũĩ no rwĩmbo rũu nĩ tũinaga ithuothe koguo rĩ ndĩrenda ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria twambĩrĩrie na thimo ndĩrorĩtio kiumia gĩkĩ ndiarikana mũthenya ũrĩkũ mũthuri wanjũrĩtie kĩũria kĩu he thimo yugaga kĩrembwe kĩa hiti rĩ kĩninagwo no hiti nĩguo nĩ gĩtũ gĩkĩ kĩraninwo no hiti na haha nĩ kuga atĩa nĩ wega na thimo yambaga kũringa ũrĩa ĩhana ũguo yoiga ũguo nĩguo yoiga ĩgĩcoka kuga nĩ ta kuga atĩa tondũ ta rĩu kũrĩa rĩngĩ mũno no ngĩũria thimo ũguo nĩ kuga atĩa akwĩraga ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ rĩu ndagatuĩrie ũguo thimo yambaga kũringa ũguo yoiga ka ĩgĩcoka kuga ũguo ũngĩ twambe tũranie kĩrembwe nĩ gĩtũ kĩrembwe nĩ kĩnuku kĩa nyama kĩnuku gĩpisi kĩa nyama tondũ na kĩnuku ningĩ na kĩno kĩwatuĩke wĩra ũngĩ mũritũ nĩ gĩpisi kĩa nyama kĩrarĩtwo nĩ hitie kahũna ĩgathiĩ nĩ kũhũna yathiĩ kana gũgakĩa kana gwakĩa kũngĩkorwo gũtarĩ gũtumanu mũno hiti ndĩngĩikara hau atĩrĩrĩ mũthenya ndĩkorwo nĩ gĩthaka gũgakĩa iyo yathiĩ rĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩũka rĩ either o ĩrĩa ĩcoke kana hiti ĩngĩ yoke nini koguo kĩrembwe kĩa hiti kĩninũkagio no hiti tondũ gĩtingĩninũkio nĩ andũ hiti ndĩngĩrĩa kĩndũ ĩtigie na ũthiĩ uge atĩ no kũhura ngũhura njeherie haha ona no kũrĩ kĩrembwe kĩa indo ingĩ nĩ kũrĩ ona kĩrembwe gĩkũrĩagwo no ngui
ungekora kirebu gikureagwo ni ngui mucii gigatigia ri ningi no ngui ri nina ndungiuga ati tukurenga kirebu tandu angi mariagithira ati nionire ngui rite mburi na guku thutha ati yathegenywe twathithirira haria kurite kiu ni kirebu na mugikuyu ni uga ni mugiro kuria kirebu uguo nawe wonaga hiti aria ati mburi ikuritwo mwena umwe twate acha mugikuda ria na nyamu ati nandi gwikirino na thutha ndirite mbere rite thutha abana kirebu kia hiti kirinukagio no hiti naguo wira wothe mwambie ni andu utwarago no karikio no andu kwa muhiano uthoni wa maito anyu ri wambiriirio ni thoguo nawe agiguciara angihuruka muthe wanyu na ndatua mau ndagakihuruke angihuruka gutige ri we nawe ni ukoya wira wa baba umutindekera haria kinyete tondu kirebu kia hiti kininukagio no hiti uria utamukirire indo tondu itiokire arikia kuma thi no ucio ungi ugoka etagwo mundu ona ni ugukora mundu twitwo muthuri oro uyu amukire o indo iria tondu kirebu kia hiti kininukagio no hiti. Okay. Gaturikie no ne tuturatuga muhitwa ni uri nyoni. Muhitwa ni uri nyoni. Ni nyoni iriku hihi. Ni type iriku ya nyoni tori nyoni. Na wiragwo nyoni niki tutaroinga muhitwa ni uri gacau. Kana uri nyau kana uri anything. Gikuyu kiuga atiriri. Yes. Umuthi ni wanjirira kindu. Wanjire koguo ni tondu umuthi ndire kwa munyana ndu ni gwandu maugaga oi makai tangiro kiteira no tondu uri murata akwa ndigo gutena ni wa ngomba kinari koguo kana na ingi ni kindu giakwa unjigeire ko tangiuka kiumia giki gigithira ugoka mande reke ngwire nie ni ukuhota tondu wanjira ngoka mande nie ni nguthie no umenye nie gwakia gutiari thaa tene to ngurora ngona ni umuthi ne kanyandikira date mundu akomaga ugathikiriria ukaigua nyoni cia gamba gutiagikia yeguo cia ndu nyoni andu nicio ciukiragia andu to kwani miti mingi muno nyoni igokira ikagamba tene ugokira we okau no kiara rucio gugakia nyoni ikagamba gugikinya muthenya wa Jumatatu kiroko ri ni gukagamba nyoni nie no kurokera ngakurokera nawe ngiroka ri no na nyoni gwaku ti ati itiragamba ciagamba ni kugambaga cia gukiria ukauga na kaima ni ciagamba na mundu ndamwirite okio muthi kweli muhitwa ni uriki ni uri nyoni tondu gutire muhitwa utari nyoni tondu kiria ngukwiriire irega bongo wakia iyo kigake to gukikurokera ngwire njiguire ciagamba gwakwa he muthuri gwitu okire kurokera indo wagirite mwate wake agira mwate akigatiri muthuri ji no haita handu hetagwo kigaruko ndikumbogoeta ritwa no ni ahurukagire agiuka akiuga nie ngwendaga mwate uroranjiriire agira mwate akiroti muthuri ti umuthi no ahitania yoka rucio agithia agikoma na thutha nyumba akomara thutha nyumba yokira kihura gagati wakinjira ndigagiuke ithe to utuko kwendaga na njigue nyoni na ni aragukomete ndokirio nicio ni nengera mwate wako arenda kuga mwihitwa nduri nyoni na utire mundu ukagira nyoni itari ng'ambu. Good. Haya, sawa. Nituguka nigetha tuigirire topic ino na no twandikire SMS na baina ya 20014 no tuurie kiuria no tugugeria gugigicokia na tulio vegia KCB ni kuhutheirie maundu na njira nene muno wa Kenya ni andu mekio ni andu moimagaraga ni undu wa itumita cia biashara ando itu nemwe amwe manatuthikiriria me China ni kuria angi manatuthikiriria me India angi me kuria Qatar ona angi hi me Uganda maundu macio mothe ni maundu ma bata no ririkane ni ukoragwo ringi wina mihango miingi na maundu marikiru ma gucenjia mbeca nigetha ciume mbeca cia Kenya icoke ituike mbeca cia bururi ucio cerete maundu maya nimo mareherio mothe na makahuthio ni vegi ya KCB mena kadi yetu mata currency card ni kadi ya guguteithiriria gucenjia mbeca kuma ciringi ya Kenya nginyagia mbeca ya bururi ucio ucerete na thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ kandi ĩno ĩna mbeca cia mabũrũri 18 18 international currencies ni kuga no cere mabũrũri 18 na ũcenjie mbeca kuma cia Kenya nginyagia mbeca cia bũrũri ũcio na ũraheo exchange rate ĩrĩa ĩho koguo gũtirĩ atĩ handũ ũrathiĩ ũgathiũrwo na nĩ kandi ĩkoragwo ĩ fast nĩ kandi ĩkoragwo ĩ reliable na ningĩ ũratũma ũcenjie mbeca wĩna kandi ĩno
no thie China ucoke uthie supermarket ko fatane akorwo hena utungata wa POS ira wa swipe handu hau ugure kirio kwendaga uri hena kandi ino imwe kwemwe kogo na ndona cenjia mbeca ati gucenjia nigetha ukorwo wina cio mande maundu magakuhuthiria maundu hindi ya witha bari na ndeto njega ni ati ona to nginya ukorwo na account gwa bengi ya KCB nigetha uhuthire kandi ino. Unaweza fanya mengi na simu ya 4G ukiwa na Safaricom. Hii ni fobizi yako, kupata wateja online, for kusoma, kufanya homework virahisi na watoi, for streaming zile Alejandro, kupiga selfie kali ama kushare story na wamama wa chama, for YouTube, for TikTok, for video calls kama umemiss mom. It's 4G. Nunua simu yoyote ya 4G, jiunge na Safaricom, upate free 5.5 GB data. Maisha poa ni digital. Keep on shining. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors agi na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thiini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21# na marehi no shirigi ngiri 12. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Mweri uyu People Daily ni marakurehera mohoro na ndereti mwanya cia gucanjamũra toteti ugima wa mwiri uramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ kuma ũgarũrũku wa rĩera onginyagia maũndũ megiĩ career. People Daily marakurehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kugerera app ya People Daily ni ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Neza igiri na ndagĩka 31 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire, tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu, tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Ayo kamuige igana rimwe gaturu mwemwe, ayo kamuige igana rimwe gaturu mwemwe no kogatigagia kameme ete kayo kamuige kameme ete. Aya, ketwambĩrĩrie na ndeto ĩno. Actually reke twambĩrĩrie na ndeto mũthuri ti Wachira Kaboi horo wa marĩtwa. Nĩguo. Na nĩ kwĩragwo marĩtwa na thutha-inĩ nĩ ũrĩtũtaria tũndaigua ndikani ndeto ya mandaigua gũkĩra atĩ rĩtwa nĩ mbũkio ndiũĩ ũguo nĩ kuga atĩa no rĩrĩ Mũgĩkũyũ nĩ arĩ ũrĩa atuanaga marĩtwa ta twambĩrĩrie hau. Nĩguo. Tũkuga atĩ Mũgĩkũyũ nĩ arĩ mũtuanĩre wake wa marĩtwa kũringana na mũbango wa ithe witũ Gĩkũyũ. Tutiekaga maundu ta uria tungĩũkĩra kĩroko kĩmwe twĩcirie. Ithuĩ nĩ tũkoragwo na rũirigo rũrĩa rũtũrigicĩirie, koguo mũndũ ndangĩka ũndũ tondũ nĩ arenda. Gwakinya mũhiano wa gũciara marĩtwa na ũhoro wa mũrerere twĩkaga maũndũ na makinya marĩa maathane. Ũguo ũngĩka ũndũ ũtarĩ rũirigo-inĩ rĩ, we nĩ umĩte nja ya ndeto iria iheanĩtwo nĩ Gĩkũyũ, na rĩu hau nĩho tugaga nĩ ũkiunire mũgiro. Rĩtwa rĩa mwana wagĩrĩire wagĩa mwana wa mbere ũtue akorwo nĩ wagĩa kahĩĩ ũgatue ithe wanyu we wĩ mũthuri. Rĩu ndĩamba kwaria ũhoro wa mũndũ ũhikanĩtie nĩgetha tũgĩũke aya angĩ. Ũyũ ũhikanĩtie kahĩĩ ka mbere agĩrĩire gũkorwo agĩgatua ithe wao, na ngiuga ithe wao rĩ to nginya agatue rĩtwa toguo njĩtagwo Wachira, anako mwana wake wakwa amete o Wachira. Angĩenda kũmwĩta Wachira nĩ akũmwĩta, angĩenda kũmwĩta rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩakwa ta rĩu niĩ ndĩ wa rika rĩa Maina, ngĩenda kũnjĩta Maina
no ni areta no riwega nĩ Maina tiwe nduĩte Wachira tondũ nĩ kuga aranjĩta rĩrĩa no nĩgetha ndakae kũnjĩta andengũre rĩ ta rĩu gwakwa ngĩoka mũciĩ wanĩrĩre Wachira nĩ niĩ ngwĩtĩka kũngĩgĩa kana nako ka mwanake wakwa nake agete Wachira rĩ gũke rika rĩao hau rĩrĩtanaga Wachira ngetĩka nake mwana agetĩka rĩu Mũgĩkũyũ nĩ oragĩra kaũndũ kau nĩgetha ndikae gwĩtwo Wachira njĩtĩke nĩ mwana rĩ ngaheo rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩgetha ndakae gũtuĩka ta ndengũra tũtiagaga gwĩta andũ marĩtwa tondũ tũtimoĩ twagaga kwĩmeta marĩtwa nĩgetha gĩtĩo gĩtũre koguo baba etagwo Kĩboi no njage kũmwĩta Kĩboi ndĩmwĩte Mwangi tondũ no ngĩoka gwitũ nĩ gũkora mũndũ wĩtagwo Mwangi nĩ tondũ aretwo ũguo nĩgetha rĩrĩa ndikae kũrũgama harĩa njĩtane Kĩboi baba aume njauge ndĩmwĩre tiwe ngwĩtaga rĩu nĩ gũkũgĩa thoni cia atĩ nĩ mwana ũratengũra ithe rĩu gũkĩtagwo mwana ndagagetwo rĩtwa rĩu rĩngĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũthuri ũyũ rĩrĩa agakorwo atarĩ thĩna tondũ ndagwĩtũra ta ihiga rĩ nĩ ũkarĩcokia nĩrĩgacokio rĩu ũguo ciana ikaheo wega ikerwo twehithire na rĩrĩ no nowe ũyũ nĩgetha ũkahotaga kũmwĩta ta rĩu niĩ ũrĩa njĩtĩtwo rĩ niĩ njĩtagwo Wachira no guka wakwa ndetagwo Wachira etagwo Karuga nĩ iguire ngĩithia agathigia mbarĩ ya Karuga etagwo Karuga no ngĩtwo Karuga rĩ rĩtwa rĩu rĩngĩ nake atuĩtwo rĩ etagwo Ngera koguo ngĩnjĩta Ngera nĩ ũnjĩtire ngĩnjĩta Wachira tondũ rĩokaga rĩũrĩte nĩ Ngera na nĩma nĩngĩkeraga ndeto tondũ rĩci ndakera ithe togo ikera rĩtwa rĩu narĩo rĩkumĩte harĩa rĩu ngĩcoka rĩrĩ mwena wa Wachira rĩ no rĩathire rĩthiũrũrũkanĩtio nginya rĩa nginyĩrĩra rĩhana ũguo ngwenda kwamba kuga hau atĩ wagĩa kahĩĩ ũkahe rĩtwa rĩu na andũ nĩ matigei gũkinyia kiugo kĩu hamwe kĩmwe tu menya arĩ na marĩtwa maigana na njuge mwana akĩheo rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩ mwana Mũgĩkũyũ ndaugire ndikatwarithirie wega hau twahutirio kiugo kĩmwe mwana ndaikaraga na rĩtwa rĩmwe tu akinyagia mĩaka ta 7 kana 6 akarutĩrwo igongona rĩa gũcokia mwana ũcio ihu-inĩ agĩcokio ihu-inĩ nĩ igongona rĩarutagwo nĩgetha mwana agĩe rĩtwa rĩa kaigana rĩa kerĩ akerwo ona rĩu nĩ twakuongerera rĩtwa rĩrĩ ti mũndũ okĩre kĩroko kĩmwe uge ndagwĩta abana ndakuongerera rĩtwa rĩrĩ nĩgetha andũ makaiguaga ũgĩtwo na makamenyaga kweli nĩ kwarĩ igongona rĩarutirwo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ magongona maingĩ nĩ mathiĩte matetwo nĩ andũ no marĩ mega mũno tondũ nĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkindĩra ũndũ ngwenda kuga kahĩĩ gatuo baba nako kairĩtu rĩ gatuo maitũ gagĩtuo maitũ rĩ onako tũgũthiĩ na mũtaratara ũrĩa atĩ ndũgũgeta maitũ rĩtwa rĩrĩa biũ atĩ akorwo nĩ Wambũi ũmwĩte Wambũi nĩ ũkũrĩra hanini gũtikae kũrũgamwo nĩ rika rĩa aya magĩta Wambũi maitũ gwakauma tondũ no igue kwĩrwo Wambũi nduma naihenya na gũkũ nĩ rĩtwa rĩa kairĩtu karetwo nake nyina agathondeka nĩ gwĩtwo metwo akauma ihenya tondũ ecira rĩngĩ nĩ nyũmba ĩrakĩhĩa akerwo tiwe ngwĩtaga nĩ ũrĩa no igua mũtumia ũcio nĩ athumbũrwo nĩ mwana na rĩtwa rĩa gũtengũrwo na ahĩkwo mũno ndumange Wambũi umange Wambũi rĩu maitũ nake aratua nĩ ũretwo akauma ihenya ndĩenda ũrore thoni ĩyo ya mũndũ kwa Mũgĩkũyũ nĩ ũgĩ ũrĩa mũhithanie ũgĩ-inĩ ũrĩa nĩ ũguo tugaga nĩ ngũmba ya ũgĩ ya kũhithania ũndũ no arauga oro ũndũ ũmwe koguo mwana wa kahĩĩ nĩ wa nyina wa ithe nĩ ithe na ũyũ ũngĩ nĩ nyina akiuma hau rĩ akagĩa kangĩ ka mũthemba ũrĩa kũgĩa rĩ agũgatua kwa nyina kwa mũtumia wake agũgatua either nyina kũringana na karĩa gakũheo akorwo nĩ kairĩtu ndagatua nyina wa mũtumia ndiranyita wega tuge kambere gaturwo kwa mũthuri nĩ tuge agĩa kĩmwana kahĩĩ kambere tũcoke kambĩrĩria agatua baba wa mũthuri tuge nĩ agĩa kairĩtu agatua maitũ wao rĩu wa mũthuri kwa mũthuri loko tũrĩ angĩgĩa kahĩĩ ga kerĩ agũgatua ithe wa mũtumia angĩgĩa haha nĩho ndeto ĩkoragwo angĩgĩa kairĩtu rĩ agagatua kũrĩa no ndũĩ to nginya onde ĩyo ĩrũmĩrĩrwo ndũĩ to nginya Ngai abange ũguo no ũkore kwagĩa kahĩĩ twatuo gũkũ na kũrĩa o hĩndĩ
gwatuo hinde tuma tiribu ya gutua kwanyu ri riu gwoka twiri akire gwenda kuria ini nä tuge niä ngeire agä akahä kambere ndagatua baba witå gakerä agä akahä rä u gakerä rä u tuoka tå nyitaine kahä na tuoka na tå irä tu tå ngä twä rä mokame marä atatå rä u nä atatå ciätagwo triplet cioka kahä gatongoirie rwene nyino rä twä ra nä umire mbere gwatongoria kana ndangä tå henia mamenyaga akä rä o hau ndahingaga maitho å raigua ndekoragwo kä ona atä rä rä wauga ndarä ona ä to hinya atarä kå rä ndå arariganä rwo akarorete å karä kia gå karä nä å goka nä ona nä kahä amenya gaka nä baba o hä ndä gakä igua ndagä tarä kana må ciarithania goka kairä tu na kairä tu kangä rä u å menye nä kahä nä ithe nä kairä tu nä nyina na nä kairä tu kangä nä mwarä wa nyina othe megå tuo kwao othe magå tuo kå u ona mangä å kana tå gå tua kahä rä u rä koraga rä u tå cokei rä u ningä agä kairä tu rä u thutha å ngä rä u independently gatatå kaine na tå tå rä u kau gagå tuo kwa må thuri rä u rä koraga mwena å mwe wä na ciana nyingä må no ta kwa mutumia nä kwagä a ciana nyingä oro rä mwe ona nä hakuhä arä kia andå othe no kwao rä kå rä na twä rä rä u andå makanjia kuonaga kaä wahenirio ti kå henio nä tondå mwana ngiuma manyitaine gä kå yå gä tigayanagia andå acio agä rä kå ngwenda kå ria å kwaga å kiuga kahä nä thoguo wanyu na gaka nä ngå gä tua twambagä rä ra atä rä rä kiugo kä a mbere tå gå tongorio nä ka mbere gagå tuätwo gakå batiä gå tuo kå tå kauga gakå batiä gå tuo kwa maitå kå no kå gagå thiä ona aya angä nä matongorerio raini å yå å ngä magayania rä nä gä kuo kä mang'etheire na no makue o ihenya na maga gukua uyu akanyitwo ni giki uyu akanyitwo ni thina urehe mugikuyu ndatũranagia ciana augaga kĩrĩa gĩgũtũmĩte Ngai amanyitithanie nĩwe ũĩ na nĩwe ũkwendete gũikare ũguo no wa magayania ũguo rĩ na nĩ njemanĩtie na andũ mekĩte ũguo rĩ na gwakwa kaingĩ wabici yakwa ndĩũkagwo kaingĩ nĩ andũ arĩa maroka kũnjĩra thengio gũkagwo kaingĩ nĩ mũndũ wonete thĩna agĩũka kũnjĩra nĩ ndĩronire thĩna ũyũ tũgwĩka atĩa koguo nĩ njũĩ arĩa mokaga kũnjĩra nĩo matũmaga menye no manjĩra niĩ thĩna ũrĩa nyonete nĩ ũyũ na ndamũtuire baba ngĩtua ũyũ ũkamenya mũndũ ũyũ thĩna wake ũkĩire harĩa gĩkũyũ gĩtirĩ kĩaga njĩra cia gũgĩthondeka maũndũ no ũguo nĩguo gũkĩagĩrĩire tareke tũcoke hara tũrania atĩrĩrĩ tondũ nĩ twatua gũkũ mũno andå atatå rä na gå kå twatua erä rä twagä a kangä rä karä kamwe rä tå coke twatua kwa må thuri rä twacoka ningä tå gä a kangä tå tikuga kwanyu nä gå tuätwo må no tå tue gwitå wambe å ndekere gå kuhä rä rie atä tondå rä u nä rakä onire å rakora agä thiä te hä ndä atä tondå no nä rakora agä ikarä te rä ndå gatinda å kä makabere njä tä kä ria tue tå gå thondeka maå nä ngå kå he tå ngä no thaicire kenya mbenjoe gä kå gä tirä kanagä ra å guo nä akorwo nä kå rä a nä kå rä a akorwo nä gå kå nä gå kå na no wä kore na kana kamwe tu å tuä te thoguo tondå mwena å rä å ngä naguo nä å tuirwo tå tatå na rä ngä ndå å kändaga gå kä ria ciana å kwendaga tåna rä u å rä koragwo na kamwe ga gwaku na tå tatå twa kå rä a kä rä a kä rä gå thumbå raga må no nä å rä andå maratua kä rä a å tarä kana nä gå twä ra å tarä twä raga no nä andå a matukå maya andå a matukå ma tene gå tirä må ndå å ngä amakire nä gå korwo atä ndarä na ciana ituätwo kwao nä tondå må ndå agä aga mwana nginya kana karä ka må ico gakaururia nda gakaururia kå u nyå ngå ä yo yothe gakona gå tirä kä ndå kä ngä gatiga gakahinga nda tå kauga nä kahinga nda gå takä rä kä ndå kä ngä gatiga ndeo nä gakururä tie gakiuma å guo nie kanyitä te ngundi å guo rä gakururä tie kå u kaga kä ndå gakä hinga kä nda å må thä andå tinda marahinga å må thä andå nä kå rega mararega kå gä mwana tinda igahingwo tene etagwo kä hinga nda tondå agä ire nginya matumbä mathira mwana hinga nda å cio akiuma ndå nä woä kuburia na hau kuburia ngurumo yo nä wä nayo tabotige oro guo tågå cokereria ä no nä mä tambo ya Kameme FM må rä mi we å rathumbå rwo nä mä rimå ä rä a ä tagwo fungal
Mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ fungi. Hena dawa ĩthondeketwo nĩ Osho Chemicals na ĩno nĩ dawa ĩtagwo Classic 5% EC. We ũrarĩma ndengũ, njahĩ, njũgũ, mĩmera yothe nĩ ĩkoragwo ĩna mũrimũ maita maingĩ ũrĩa tugaga nĩ mũrimũ wa mbaa, tondũ ũkoragwo hana tarĩ kũhĩa. Haha tũraria ũhoro wa mũrimũ tondũ wĩtagwo wa leaf spot na wĩtagwo spot, tondũ mũmera waku mathangũ mokaga makagĩa maroro nĩ ta maroro macinĩtwo nĩ ta gũcinwo na thigara ũguo. No rĩu mũthia ũgakora ithangũ rĩothe nĩ rĩcokire rĩagĩa mũcura ũyũ rĩahana nĩ rĩahĩa. Nĩkĩo Mũgĩkũyũ arorete akiuga ũyũ nĩ mũrimũ wa mbaa, ũcio nĩ mũrimũ wa fungi. Coconut yanjũragia warega gwĩtwo mũrimũ wa mũkawa nĩkĩ? Ti mbaa ya mbaa, nĩ mbaa ĩno ĩtĩkaga rũcinĩ. Na mũrimũ ũyũ ũraninwo nĩ ndawa ĩno ĩtagwo Classic 5% ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ kambuni ya Osho Chemicals. Brayo, manze vitu zimekuwa expensive. Hata siwezi getia mtoi bag ya shule. Na mimi hata usiongee. Nyinyi hujenga manyumba lakini kujengana hamjui. Fungua Lock Savings Account kwa M-Shwari na uanze kusave do pole pole. Ikuwe ni 10 bob ama uomoke na mamilioni. Save kwa M-Shwari na pesa zako zitakujenga. Haya, kumbe M-Shwari ndo kusema. Sikuwa najua. Save pole pole na M-Shwari Lock Savings, no matter how big or small the amount. The more you save, the higher your loan limit grows. Go to M-Pesa, Loans and Savings, and then M-Shwari to get started. Jijenge na M-Shwari leo. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Mwandiki umwe wa mabuku igire atiri, the only person you are destined to become is the person you decide to be. Ado no makuhe mataro mamuturire, no itua ria uria we ukwenda guikara ni riaku we mwene. You define your own life, don't let other people write your scripts. Malcolm X oigire atiri, the future belongs to those who prepare for it today. We murutwo warikirie high school na ndure watu aitua uria ukwenda, ugeretie guceria career iria kwagiriire ukaremwo. NIBS Technical College tuli na dedicated career advisors megũtirithania nawe nginyagia utaukwo career iria ukwenda. June intake nirathie na mbere kothi-inĩ ta motor vehicle mechanics, electrical and electronics engineering, computer sciences na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere Thika Road campus Ruiru Kibo, ona kana Nairobi campus Agro House goroba ya kerĩ along Moi Avenue near Railways roundabout, ona kana Ongata Rongai campus. No tuhurire thimo 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Haya, tugacokereria mitambo-inĩ ya Kameme FM. Dekio Plantations nĩ kambuni ũĩkaine wega, nĩ kambuni ĩtĩkĩte nĩ ũndũ wa project iria makoretwo menacio. Aya Dekio nĩ moĩkaine tondũ nĩo makũreheire project ĩgumo mũno na project ng'emu na thaka ĩtagwo Dekio Bustani, na kĩũndũ gĩkĩ rĩu nĩkĩo marakũrehera thĩinĩ wa project ĩyo yao njerũ, ĩno yao njerũ ĩtagwo Hekima Gardens. Yes, tanyita wega, ino ni project yetu Hekima Gardens. Na Hekima Gardens ni kilomita 2 barabara-inĩ ya Juja Masto, dakika 15 kuma Thika Super Highway. Na Hekima Gardens ni gated community. Na ni gated community gĩa biũ. Ni kũrĩ andũ maigĩrĩra gwatĩ gated community no arona mwĩkĩre wa maũndũ ĩyo ti gated community. Gated community nĩ andũ maikarĩte handũ hena mũtaratara fulani, tondũ nyũmba iria ciakwo hau itikwenda icoke gũtuĩka atĩ value nĩ yaharũrũka, value nĩ yorĩra. Gated community gũkoragwo gwĩ controlled, ti kĩndũ kĩrĩa wenda gwaka ũgaka, na nĩkĩo gwĩragwo gated community. Gũkũ na gũcera ndũceraga oro ũguo, gũkoragwo gwĩgĩtwo nginya maũndũ ma ũrangĩri magakorwo mekĩrĩtwo biũ harĩa kĩhingo-inĩ, nĩ ũragio kũrĩa ũrathiĩ, na rĩngĩ gathimũ gakahũrwo. Nĩkĩo ĩtagwo gated community. Nĩ koragwo na maũndũ marĩa no nginya makorwo me hau nĩgetha ĩtwo gated community. Ũndũ ũmwe wa gated community nĩ atĩ ĩkoragwo controlled, to kĩrĩa wenda gwaka. Niĩ ndigũgĩũka njake kanyũmba kega, kanyũmba gaka getagwo gaka ngoroba ĩmwe, rĩu nake mũndũ ũyũ ũngĩ thutha wakwa ake kĩrabu kĩa makuti.
njoke thinge na maima ng'ombe mwena uyu ngai mundu uguo riu ni ukuigua kai mugunda waku wagithie wate value guku Hekima Gardens marakunengereria designs ithathatu koguo no ngiaka mbere wi sure mundu uria ungi uri ukagwaka ni uramenya wina rough idea nyumba iria angiaka igwikorwo nyumba ya gikiro kihana atia. Giki nikio kiundu giria gia bata. Broti cia 8 acre thiini wa Hekima Gardens urenderio ciringi milioni 1.8 mena mutaratara wa kuriha kahora kahora. Urabatara gukorwo kiriha deposit ya ciringi 180 iyo ni 10%. Icio ingi ukariha na mwaka mugima na ndurongererwo njoherera ingi iguru. Andu amwe makwiraga tondu ni wariha kahora kahora ndukugura mbia icio ni tugukuongerera tubeca tungi iguru. Kuria kwandikio gutire kindu kingi urongererwo o mbeca icio nocio ugukorwo kiriha koguo na wariha na mwaka umwe beca iria ukwiritwo nocio ukurihana no macerere Hughes Building gorofa ya gatandatu Kenyatta Avenue ha Nyairobi kana mahurire thimu namba ni 0709 327 900 nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 50 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap nĩ thabuni ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ngothi yaku nĩ ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap nĩ thabuni wendetwo mũno nĩ families na ũthondeketwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenia o mũndũ o wothe. Hingo ciothe rĩrĩa ũrethamba tũmĩra thabuni wa Sawa Soap tondũ mena flavors itiganĩte kuma biscuit, zesty orange, strawberry o nginya bubble gum. Rekereria riothe ũrethamba na Sawa Soap ĩkakoragwo nĩ kahinda gaku kega ga gwĩkenia. Aya ke tutanacokereria o rĩngĩ ngũririkanie wikendi ĩno kana hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ũngĩkorwo ũkĩenda kũhurũka handũ hega ha kũhurũkĩra nĩ kũrĩa Nokras Riverine nĩ kũrĩa mwena wa Sagana. Marĩhi ma accommodation nĩ mahũrĩtwo ithanwa na rumu ũranengererio na discount ya gĩkĩro gĩa 20%. Haha wakinya ukwiganira wega uri irio njega makoragwo na Sunday Funday kuri mundu ungikorwo agithie muthenya wa Sunday na gugitwara family no wikare hau we ukenagire kiria wendaga kunywa na kuria ciana igituvagira mena water sports mena 5 course buffet mena spa treatment ugikienda gucocorwo icoka no kuigira haria itagwo kukanda ini ukandwe kuria Nokras Riverine yes kuria mwana wa Sagana tigacirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Sagana 101.0 FM mutambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB arĩa marakurehera KCB Multi Currency Card. KCB Multi Currency Card irahotithia ũcenjania wa mbeca kũrĩ mabũrũri 18 na no ũcenjanie mbeca we mwene kũgerera KCB Self Service Portal. Marĩhi ma ũcenjio wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi Currency Card. Share ruhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB for people for better. Haya ke tuina dakika ta inya cia tutanarogia ithaa mathano manathie no tugwithi na mbere ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ atĩ kĩhinga ndagĩtagwo tondũ mũtumia ũyũ gũtirĩ handũ athire akinya handu igathiĩ ciara rĩngĩ ti kuga ugire nĩ kũhingwo kũhingirwo nĩ mwana ũcio nĩ mwana ugaga nĩkĩuga mũndũ akiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩhinga nda gĩakwa tondũ nĩkĩo kĩhingire nakũu kĩamenya gũkũ wĩra nĩ wathira ndetha itumbĩ rĩngĩ gũkũ ndaga kĩauma gĩgetagwo kĩhingana tondũ nĩkĩo mũndũ ndakiuga atĩ nĩhingĩte nda nĩhingĩte nda niĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩhingana tondũ nĩkĩo gĩkũhetwo wĩra wa kũhinga nda ĩyo koguo thikũ ici gũtirĩ andũ mena ihinga nda andũ matihingaga nda nĩ kũrega maregaga maikaraga kũu matumbĩ maya makona wĩra wa matarathira makeruta ũhoro ũcio nĩ wathira makaga kuma mwana tondũ andũ matinetĩkĩra nda ihingwo nĩ arĩa mauma itirahingwo thikũ ici nĩo marehingĩra koguo na ndiũ kana nĩ tondũ merĩgĩcenjerio rĩu merwo nĩ atĩa gũgĩthira tondũ mwana gĩkwĩrwo nĩwe kĩhingana tondũ ohingire aĩ tũndũ tũngĩ haha atĩ nĩ kũrĩ na ciana ingĩ ikoragwo we nĩ ũgĩire mwana kaonda kega no menya tũraria cia mũndũ ũhikanĩtie mũthuri agĩa mwana atua baba wa kerĩ atua maitũ o hĩndĩ tareke twambe twarie mũndũ ũgĩire airĩtu atheri atua nyina
atua kwa mutimia nyina atua muiretu oyo ungi atua mwana wa nyina agithio o wega igucenjania uguo gwakinya tirivo ati karaga kurigetie ri kairetu ri kaumba gakwa muthuri kairetu acoka riu hindi ngiri kwagia kahi ndikana me halu hathi ungi mugeni riu ndona ugukite ugite ciana ugitua mwana na mwana no karaka kurigetie haha nigetha ugie kahiri gagutwitwo kwanyu riu wagia kahiri rugano riu rungi ruothe niguthira ruthiraga tutirwaragia ati kuma tirivo ya kwanyu kahiri riu gegatube gwitu kwa mutumia na ndika andu manyita hau woka wagia kairetu nginya hari gakwanyu ringi gutwite mwana wa nyukwa wakinya kahi riu goka riu ningi twambagia tari weru woka twambagia haya niguoka kahi riu gaka ningi ni baba ukona twiri umwe turi twakwanyu ini tondu ni kahi goka kahi kari goka riu turiganagirwo ni rugano riu rungi ruothe tukauga niguoka kahi na riu ni baba na ti tukararanie ati ni na ni ni kahi goka ni baba na icio ti ndeto ciaragio ona ti mutumia ari thibitari ati akiambata kuragie ati atumanage thimu ati toni junu kumuna hwaino ndagigakumira buloti ta riu tari kuori ni ukumwaririo murie ndegete ati abana ni ui gwira kahundu ritwa tigo tuo mundu atuaga mwana tone arenda ritagwo ni gukoragwo na ritwa rianda gatonyo muthi wina ritwa rianda hari ukinyitie ciana na ndukanjire ni uyu urigetie gutua u ni njui kari ungigia ndagikeno angikorwo ngai no abange mubango ucio gi kari ungigia ni uyu ngigeta atia niguo ungigia kairetu ni uyu no ngitua ungigia kahi ni uyu no ngitua riu ritagwo atia ritagwo ritwa rianda tondu ukoragwo utwite tene ni undu uwi tayari ni undu uwi na hau nginya muthikiriria ni uwi ati ni uwi angigia kana angigeta riu kaugetagwo ndina ritwa rianda riri ringi riothe ni uriuka gwethera na guku nja wauma tondu niguo gwakihandire tene tiguo kwari no ritwa rianda akorwo gugutuagwo wacira ni wacira na gutire wacira ungi ni wacira ucio rituo ni gukigiaga undu ugakora ati mundu ni arakara na ndirenda kuga muno kurakara njuge kwirakarithia tondu marakara mamwe matari maku kuri marakara ngirakara matari marava yaku ati ndi ndarakara ndigũtua mwana ũũ nĩ tondũ niĩ ndĩ ndarakara nĩho ndegwa nĩ kwĩrakarithia ũbatiĩ kũrakara kũrĩa genuine no kũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo kwagĩrĩire gwĩkwo ũtue oria kwagĩrĩire gũtuo aya actually ke tuthomerwo mohoro ma thaa ithatũ na tũgĩũka tũkwĩũria kĩũria twĩũria atĩrĩrĩ ũyũ werakarithia rĩ oiga rĩu niĩ tondũ wa ũrĩa niĩ ndaigua ndĩna mathũgũta na gwakanwo nĩ ngoro na rĩtwa rĩu ndigũtua na gũkũ rĩ mũndũ ũcio nĩanjĩkire ũru mũno rĩ muthuri ucio ndathire gucera riu kwa mutumia ndathire gucera mundu ucio ndanjoire no ritu ni ahuthirie muno riu koguo ndikenda kuigua ritwa riu riake guku erakarithia ni erakarithia gugithia atia ni undu wa kwirakarithia guku gwake ni tuguka kiuria kingi tugukorwo tukiyuria he mutumia wahikite na kigia kana ka mbere magigitua ithe wa muthuri uria thutha wa mieri 6 mwana ona akiri o munini muthuri ucio akimwira nie ni ndona ti tawe ndendaga uma guku thie pio na ndukanoige wari wakwa ndikanagerie gukuona guku mutumia uyu ena mwana wititwo ritwa riu ataramenya wega na no ende ona gugicenjia mwana uyu tondu ni aingatwo mwana ari o munini ne possible kaundu kau kana ritwa ri guikara kuria na ngikona uri cenjio ri guguthia atia maundu macio mothe nitukwiyuria ino ni mitambo ya Kameme FM na ndirenda gucokera ndeto ino ya Hekima Gardens o ringi ino ni project ya kabuni de kunyade kio plantations ke ne kilomita 2 barabara inene ya Juja Masto dakika 15 kuma Thika Super Highway the gated community tanyita wega gated community area ne gated community na broti ya ithe kaukede jishiriki milioni 1.8 icio ingi gikodwe na bia ciothe no abione ne griga na 180 icio ingi uri heka kahora na ndukuongererwo njoherera ne interest free andu aria angi makwiraga tondu nwariha kahora ni tukuongerera njoherera aya marakwira o icio twakwira wariha cash nicio na wariha kahora nocio macerere Hughes Building Garvaya Gatandatu Kenyatta Avenue na baya thimu ni 0709327900 na giukane gukwira horo wa open day tondu mena open day
hĩndĩ ĩrĩa we ũngĩgĩthiĩ kuona project ĩno ya wega ũrie kĩũria na tũthiaga open day nĩgetha wone mũgũnda no mũno no kĩonaga mũgũnda nĩgetha ũgĩcoke ũbook kĩa gĩaku koguo open day nĩ kanya ga gũthiĩ kuona kĩa kĩrĩa gĩa gũkenia nĩgetha ũgĩkĩbook na nĩ wega hĩndĩ ĩyo ũragĩthiĩ